Guthucia mwanya murori wa Kuroria TV orohamwe na muhia wa maingi YouTube channel gunyitwo muthenya wa umuthi wake ona turagioka imwe ku imwe kuma guku guku niku mundu twanyuke guku wetagwo kia njugu. Yes, turoka imwe ku imwe kuma guku kia njugu na wakirora thutha witu hena wira mwega muno ukirikitie kurutwo na ndakiuga tutikuma guku tutareketie gukachap na mwana kioria uyikoretwo arutite wira ucio ni tuko tukiaragia nake aiko hino koretwo gifuatana ni cio kinyaniria ni ronire muthuri mwana kioyo arakorirwo akiruta tiri-ini njuge tiri-ini na theci maundu magithiete wega biu guku ni gwakitwo muno uguo njitikiria briefly tuko tukiaria nake acoke atuonie around atude some of the challenges yakorirwo akigerera tucoke tuko tugikirikiriria haria mundu gitwo wanyuike he mundu urakona iteria mbere no nyende umugeithie no mwiro ria witagwo murori wa mwiroreri wa Kuroria TV ndienda kwa interview eno ringi nikio ndatukanirwo afu menyerete gwikara interview bara eno njitagwo Wanyuike wa Mugure ari mwiroreri wa Kuroria TV na muhia wa maingi show gatho cia mwanya muno makiria tondu wa guka kunjerera na gukiona wira uria tukoretwo tugikiruta we really thank God ni tondu wa gukorwo tukinyite ha muthenya wa umuthi. Yes sir. Wow, nice to welcome us andu ngi makone nginaga project gukona ndarenda kamera muno no we ni utwero kamile gatho cia mwanya tukima mundu gwitwo Wanyuike ri no nyende undu are barangi horo wambiriirie to ni ndirakiwonire hindi ria ugithiete makiria of course ndu no magifuate haria chano no nyende kumenya mundu gwitwo muthuri uyu ri muamenyeria tena wa mukorire ku niguo muthuri uyu ri juga initially ri ndonire TikTok video igitwo ni murata wakwa muno witagwo Judenisha mwiritu ucio ahetukaga barabara-ini akiona reke njuge akiona muguruki ukomete kando wa barabara na akimuheithia na akimuhe mugate na agicoka by good luck kana intentions ya Ngai ri akimuoya video na agikia TikTok no horo cio githira you get but after some time after week ta igere ri ngithie through TikTok yake ngikona actually niwe wanyonirie ne nguririkana na ngeigua ndimenya the conviction ira ndaiguire ngimera atiriri ni tuguthi twethe muthuri ucio uyu ona ngo tukumuhera nji tugathia kumutwarira ki tugathia kumutwarira irio ari mugurukio wa kawaida no anyita no kugiringana na conversation ira ndaiguire makiaria ri ngeigua mundu ucio ti muguruki biu so ne gwakinyira muthenya tugiuka riu na kumucaria ni twikarire muno tungikamuona tonona ni muguruki ni wa gukira korura tungikamu trace ni twamuonire mathata twamuonire thutha wa mathata matatu na twakwa ngoro riu tukigwa riu tugoka kumwetha muthenya ungiri niguo twacemanirie na mwanake wake tugicemania na mwanake wake agitwira atiri ndaigua ni muretha baba hihi reke tuthi tukamurore mucii kana ni tugukimwo ni tuoka guku ri ndeciragia tugukora mucii ona ngoro ngiti mucii mwega ri tugukora mucii you get no tuoka twaingirire haria uguo twaingirire handu githaka-ini so ngerigwo guku ngietha mucii ngiaga no ndakorire nyumba eno ihaha ndihana gugu ihana thaa ici to ni hura-huritwo thimiti iguru yari nyumba uguo nginya ndiari ici icio yari na matangari koguo yahanaga uguo na mwanake agitwira ati uka tukarore baba na haha nyumba-ini tuone kana ni tugwika atia hari na githaka kiari kinene muno muno makiria twaingira ri riu ndirathi ngiethaga nyumba hari ri no twakinya ri haria muthuri ari ri aumire handu mungu-ini ni ndambire kuigua tari kura ngimaka tondu aumire handu mungu-ini ona akiumo ngirora video iyo ahana tari nyamu irauma hau mungu-ini na ndaiguire ruo rwari runene muno na ngienda mwanake uyu akorwo proud na baba undu ucio no wahutirie muno ati ona baba wao agikaraga mungu-ini one muguruki ndaconokire to introduce ta baba wao andu ni meyuragia baba wao arega guikara nyumba ya mwanake niki no muthuri ucio to ti muguruki biu augite ndagikara nyumba ya murio ere hare mungu-ini uria ikaraga ri yari nyumba yake tene tondu ari muthuri sobari accountant ni akite nyumba haria yamomokeire ri hagitigwo rooftop uguo koguo ari atigirwo ri aikaraga hau rungu niho riu hacokire hakimera mutitu na mugunda wake tondu ndurimitwo for the longest time ri riu ari o githaka koguo riu maikaraga hau so tukiambiriria thabari tugithie kwika kiria kuria thibitari kuona kana no mamwitikire mamwadmit kuria Mathari Hospital na tuhe ndagitari uhoro ucio ri agitwira tumutware thibitari tugiuka ngiaria na borithi ngiaria na andu ao nigetha matwitikirie twike atia tumutware thibitari ni twakimutwarire thibitari na ndagitari makianjia kumushugurikira na akianjia ku respond wega riu twamutiga thibitari ngiuria aratacio kwatiriri murigo tondu ni akauma thibitari tugacoka tumutware ku
Ũkamũtwara kũ? Ngĩmera atĩrĩrĩ platform yakwa na ngoro ti nene rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na less than 10,000 subscribers. Actually ndarĩ na kĩndũ 6 or 7,000 subscribers. Ngĩmera atĩrĩrĩ tũkũhũthĩra platform ĩno ona ĩnini twĩtĩkie Ngai atĩ ona tomwakĩra kanyũmba kanini ka mabati bata nĩ akiuma thibitarĩ agakora nyũmba njega agakora handũ akaingĩra ona ngoro no kanyũmba kahana ũguo gatarĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩko tũkamwake. So Ngai nĩ aingĩrĩire ũndũ ũcio. The first day ndamentionire atĩ nĩ tũgwakĩra mũrigo nyũmba nĩ Ngai nĩ anjirie kwĩonania na njĩra nene gũkũ guothe tũkĩona mbeca cia gũtũgũtithia gũkũ guothe kwarĩ gĩthaka takĩrĩ ũguo nĩ kwenja mwenjete nĩ kwenja twenjete haha nĩ tĩri ũtũitĩte haha tũkinyĩte tondũ kĩarĩ kĩrĩma kĩahanaga ũũ so tuokire tũkĩenjaga tĩri tũgĩcokagia thutha nginya rĩu gĩokĩte kĩigananĩte ũguo ũrona ndona harĩa ũguo tũkinyĩtie kiothe kĩarĩ kĩrĩma so tũgĩũka twanjĩtie gũthondeka ground tũkĩenja kĩea na nĩguo twanjĩrĩirie process ya gwaka nyũmba. Rĩu twecirĩtie tũgaka nyũmba ya mahiga nyũmba ĩtarĩ kĩene Ngai agĩthiĩ providete tũkĩona tũtigwaka nyũmba ũguo. Ngĩra Ngai atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ tondũ ndĩrerirwo arĩ na nyũmba thaka mũno rĩ na nĩwe arĩ na nyũmba thaka itũra rĩrĩ around this area. Ngĩra Ngai atũhe favor ya gũcokia mũthuri ũyũ arĩ na nyũmba thaka mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na nĩkĩo ũrona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakĩte nyũmba ĩno na ndĩrendaga andũ atĩrĩrĩ nyũmba ĩno raisĩte na through platform ĩno Ngai ahete ya YouTube yakwa kĩrĩa gĩothe twenda kana nĩ mahiga kana nĩkĩ tũngĩrokire haha njĩre andũ nĩ tũrenda kĩndũ kĩna mũthenya ũngĩ ndĩrakoragwo ndĩrĩ nakĩo. So nĩ tuonete Ngai na ĩgĩkoretwo ĩ thabarĩ ndaihu ĩkoretwo ĩ thabarĩ nginya mũndũ atarĩ sure kana nĩ akarĩkia tondũ ũrona platform ti nene ũkona ndũrĩ na ũhoti gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra at that time rĩngĩ mũgĩ partner kana kĩ but nĩ ndehokire Ngai na ngĩtĩkia Ngai and that is why we are here today tondũ nĩ tũkinyĩtio hau nĩ Ngai. Wow, yes, that is really amazing. Joria hihi in as much as cry na andu marakũnyitagĩra na njĩra nene ya mwanyari ni challenges ta irĩkũ hihi ũrakoragwo ũkĩgerera? I will say na ndikuhenania njuge challenge cia mbia kana njuge challenge cia kĩ no njuge wĩra ũyũ ũkore this is God's project tondũ gũtirĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũthenya wa mbere tũkĩambĩrĩria gwaka mũthingi wa nyũmba ĩno ndũrĩ warũgama mũthenya ona ũmwe atĩ nĩ twagĩte material atĩ nĩ twagĩte mbeca ndirĩ ndakwama mũthenya ona ũmwe. Ngai akoretwo so faithful atĩ kĩrĩa gĩothe tũrabataraga nyũmba-inĩ ĩyo gũtirĩ hĩndĩ tũrĩ twaga. I will say that frankly nginya riko na kĩ gĩothe gũtirĩ kĩndũ tũrĩ twetha tũkaga. Thaa ici tikona nĩ challenge ya thitima ndĩ nayo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũsort that Ngai nĩ egwĩka ũndũ ĩyo noyo challenge ĩrĩa twĩ nayo. Challenge ĩrĩa rĩngĩ ingiuga tũkoretwo twĩ nayo rĩ ta rĩu njikaraga Nairobi that rĩu distance ya o mũthenya o mũthenya tũkaga na arata yakwa ũrona harĩa kinya Judenisha kina Ndafashi akina Mwasa andũ aingĩ tũkaga o mũthenya akinya Damadayos akinya Asunta nĩ mandehaga tũkaga hakuhĩ o mũthenya kuma rĩrĩa tuokire kuma rĩrĩa twambĩrĩirie gũkũ tũtirĩ twaruta wĩra ũngĩ nĩ gũkaga gũkũ o mũthenya. And I will say rĩu tiga rĩu gũgĩkorwo nĩ ragĩkorwo ĩ tiresome rĩngĩ ndũrĩ na enough time ya gũkoma nayo ndũngĩkiuga nĩ challenge because you want to see the best out of the project that I'm doing so ndingiuga nĩ tũrarĩ na challenge ĩyo nene tondũ Ngai nĩ arokire nĩ tũronire Ngai na njĩra nene mũno makĩria na ingiuga nĩ tũrarĩ na challenge ya ũndũ o wothe kana kĩ no henanirie tondũ Ngai andũmĩire project manager ũyũ wĩtagwo Ndafashi niwe ũrakoragwo akĩmanage koguo harĩa ingĩrarĩ na challenge ya kũmenya mwaka ũrathiĩ atĩa rĩ Ngai nĩ andũmĩire mũndũ wa gwĩka atĩa wa kũrũgama ithenya-inĩ. Ingiuga nĩ tũrarĩ na challenge no ngorirwo ngĩcambia Ngai wakwa na ngĩ-undermine the power that he gave me. Yes. Nĩ ndakonire harĩa page-inĩ ya Tuko ndĩracoka no ngũrie hihi ngirikana no tũhe update ya mũndũ gwĩtwo Mr. Murigo ũrĩa ahana kwa ndagĩka ĩno. Of course harĩa andũ mangĩenda kũmenya mĩtambo-inĩ. That is true. Nĩ ndonire ona niĩ post ĩyo yekĩrwo gwa Tuko na ndĩrakĩgoca Ngai ndaugĩte atĩrĩrĩ na nĩguo ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno thĩinĩ wa project ĩno rĩ nĩ hakinyaga handũ ta haha ũgakora rĩu ũhoro ũcio nĩguo ũrarĩrĩrio across no ndĩrerire Ngai atĩrĩrĩ ũndũ ũcio no ũngĩgapostwo kana ũthiĩ kũrĩ ndakanareke ũngue ngaga kuona hinya wa Ngai ũrĩa ũrahũthĩkire gũkũ tondũ nyũmba ĩno rĩ tũtinahũthĩra hinya wa rĩtwa tondũ ngĩrora platform yakwa ti nene tũtinahũthĩra connections tondũ haha ndingĩhenania njuge atĩ ndĩraconnectirwo hana nĩ Ngai ũndũmĩire
nĩtũgereire financials across the world andũ makerutĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩgoca no tũgocire Ngai koguo ũhoro ũcio nĩ ndĩrawonire na ũrakĩngenia no ndingĩenda ũngue ona hanini tondũ ndingĩenda woe ithenya rĩa Ngai no anyita mũrigo akoretwo arĩ mwega actually mũthenya wa ũmũthĩ mũkire nĩ mũrona kwĩna andũ aingĩ mũno na nĩ tũraugĩte mũthĩ nĩguo tũkũhingũra nyũmba ya mũrigo tondũ ndagĩtarĩ nĩ matũ promised by last week atĩ ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo umĩte actually ararĩ aumeira nĩgetha ũmũthĩ tũke kũmũhandĩra nyũmba over no rĩu rĩ twathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ maratwĩra atĩrĩrĩ nĩ atigĩtie injection cigana ona nĩgetha akorwo agĩũka wega tondũ mũthuri ũcio tũkĩmuoya arĩ mũthuri mũgũrũki ndethambaga arĩ na rasta ndaragia yani conversation yake ndĩarĩ straight arĩ na mathĩna maingĩ mũno makĩria na koguo rĩu nĩgetha acokio mũndũ rĩ nĩ ratekire process nene mũno arekwo ithimi nyingĩ mũno makĩria nĩgetha rĩu ndagĩtarĩ matigire mũndũ ũcio nĩ oka atĩa nĩ akorwo agĩũka wega rĩu ndagĩtarĩ ndathiĩ thibitarĩ ira maranjĩra atĩrĩ mũthuri ũcio rĩ mũhei time tũgĩe na time nake gũkũ thibitarĩ nĩgetha twĩke atĩa tũkorwo tũkĩmũrora cindano iria itigĩtie athecwo ndawa iria itigĩtie kũnyua anyue no anyita nĩgetha tũkĩmuoya tondũ niĩ bata wakwa to kũmuoya atĩ nĩgetha tuoneke nĩ twamũnengera nyũmba apana niĩ bata wakwa nĩ ndĩmũrehe mũthuri ategũikara gũkũ na thayũ egũikara gũkũ nyũmba yake ĩ njega atĩ nĩ arĩhotaga kũmenya nĩ abati kũrĩa nĩ abati gwĩka atĩa you know tũmaũndũ tũu kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa njokie mũthuri mwega gũkũ to tũmũrehe korwo nĩ tũrendaga kũmũrehe nĩ tũngĩramũrehe no anyita no bata witũ ti kũmũrehe nĩ tũrehe mũthuri mũgima mũthuri tondũ nyũmba ĩno tuma gũkũ ũmũthĩ nĩ kũhinga tũkũhinga you get so Ngai no mwega wow rĩu mwĩroreri rĩ I think tũkwamba tũkinyie hau no nĩ tũgũthiĩ tũkĩarange tondũ ndũgĩtuonia tũtekwaria ũguo mwĩroreri njĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa ũtheri tũthiĩ ũguo tũkĩonangagia wĩra ũrĩa mwega ũrutĩtwo mũciĩ ũyũ na ndũgatĩgĩtĩkĩre gũthiũra mũtambo tũkũmũheaga maingĩ na twĩna wa Nyoike wa Mũgũre behind the camera of course nĩ Njonjo wa Kururia TV thank you mũno mwĩroreri o toguo twamũra mũtigakwo mwĩrĩra mĩtambo and tũgũkorwo tũkĩonio around and I think tũkwambia tukopia nyumba tabina nyumba no wake na ithano rĩrathiĩ nĩ wotheri nyumba ĩno rĩ mũrakire a 2-bedroom house wow tũramĩaka wega waingĩra haha rĩ ĩno nĩ balcony haha nĩ balcony ya nja koguo ũngĩkorwo ũtarĩ ũguo aya maraingĩra rĩ ũhingĩte mũrango ũyũ ũguo rĩ mũnjĩtĩkĩrie hingĩ hingĩte ũguo rĩ mũndũ angĩũka gũcera gũkũ kwa mũrigo atambĩte kũmũhingũrĩra nĩ egũkorwo na no ningĩ haha haya rĩu rĩ ũkaingĩra nĩ waingĩra haha rĩu haha nĩ wakĩiga tũindo twake na kĩ ndĩrona haha finishing ayo nĩyo ĩyo rĩu ĩno rĩ ĩno nĩ our sitting room ndiũga no theri nĩ enough no tũhingũre ndirisha ĩno nĩ our sitting room nyũmba ĩno twakĩte ũguo na nyũmba ĩno ĩna itĩ no kũrehe tũtarehete tondũ tũtingĩcirehe nyũmba ĩtahingũrĩte koguo nĩ tũcigũrĩte cikarĩte handũ nĩ fully furnished twetereire thitima twĩtũrona nĩ twĩkĩte wiring twĩkĩrĩte ceiling na tũkarekereria wega mũno nginya curtains ciothe ndona kwĩna curtain rod rĩu tũtigĩtio kũrehe curtain kũrehe furniture ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega so this will be our sitting room na ĩno nayo waingĩra gũkũ nĩyo bedroom ya mũrigo koguo rĩu gũkũ kwĩna itanda enda kuona nja nĩ hau ũhoro ũcio ũgĩkorwo wĩ mwega koguo rĩu already gũkũ gĩtanda gĩake nĩ gĩkuo nĩ kĩgũre na mattress na nduthi nginya cia gũcenjia koguo ciothe cikuo koguo rĩu gũka no gĩtanda tũkarehe tũke tũkĩohe angĩ kwĩigĩrĩra na mwĩroreri kĩgana nĩrona rangi ũcio kĩgana nĩrona finishing na moni gũkũ good job wĩra mũthaka nĩ Ngai we really thank God korwo kuma mũthenya wega na nĩnjũĩ no tũgũgĩbanga twĩke kĩrĩa wega nĩũndũ nginya wotheri no ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega he nyũmba twatiga haha nyũmba ĩno rĩ nyũmba ĩno nĩ bedroom again ĩno no bedroom this is a bedroom it's a 2-bedroom house gũkũ tũrakire kwĩ hihi mũndũ ũngĩũka gũcera kana okorwo nĩ tũkũ-design mũrigo aikaragio nĩ mũndũ ĩno nĩ bedroom yake any person who will come arĩikaraga gũkũ na nĩkĩo ũrona ĩna mũrango wayo ĩrika nĩgetha ũrĩa wothe ũgũka gũkũ rĩ ndakaintabia na mũrigo kũrĩa anyita egũka ahingũre mũrango wake aingĩre akome na nyũmba ĩno onayo ĩna itanda
ĩna itanda na cia gũkũ ciĩkuo nacio gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ wĩra mũrute so nyũmba ĩyo ĩhana ũguo na tũgagĩcokeria Ngai ngatho iko ciothe nĩguo so mũroreri harĩa hothe kũrĩ ũgĩthiĩ na mbere ũgĩtũheaga mawoni maku ũrĩa ũrona project ĩyo ĩhana commenting twĩre ũrĩa maũndũ maikarĩte nyũmba ĩno ũkĩrora icicio ici rĩ nyamba ĩkũbrief haha rĩ gĩcicio gĩkĩ ta rĩu ũkĩgeria kũrora thĩinĩ rĩ ndũngĩona ona gĩthĩinĩ anyita no rĩu wĩ nja rĩ wĩ thĩinĩ rĩ nĩ ũkuona nja nĩwanyita koguo andũ arĩa me mĩtugo ya gũka gũcũthĩrĩria rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa na no ũrore nginya design ĩrĩa tũrĩkĩtie nayo gũkũ nĩ design very unique na tũgetha rangi ũrĩa mwega na ũhoro ũcio wagĩkorwo ũkĩrĩ mwega na thitima ndĩrona ĩtigĩtio kũingĩra ĩtigĩtie ndĩrona twĩkĩrĩte nginya meter box koguo ĩtigĩtio gũka na yakane ũngĩthiũrũka nyũmba ĩyo no wone tũthiĩ o ũguo Ayuki ũhoro wa gũkũ kwarĩ ũguo gũkũ gũtiarĩ ũguo haha tuonire atĩrĩrĩ haha harĩ kĩrĩma kĩnene mũno tũkĩona tondũ rĩu tũtigũkĩrĩa thĩ rĩ tũtigie haha tondũ haha nĩ tũkũhanda tũmahũa haha nĩ tũkũhanda tũmahũa nĩ tũcoke tũthondeke na tũrĩkĩrĩrie wega atĩ rĩu ona angĩenda gũka gũikara na haha thutha nĩ egũka ikare akehurũkĩra hau ũhoro ũcio wakorwo ũkĩrĩ mwega nĩ mũmwĩcirĩtie biũ tondũ mũndũ ũcio nĩ wa Ngai rĩ na Ngai nĩ atũigithirie ũguo rĩ nĩkĩo tũrabangirie ũhoro ũcio mwena ũyũ wothe tondũ tũgũcoka twĩkĩre gũkũ rũgiri tũgũcoka twĩkĩre gũkũ rũgiri haha nĩ tũreciria ũrĩa tũngĩiga ona rĩ mũkũiga gatũ haha no tũige ga shade kana gatĩ tũkĩiga gatĩ mwena ũyũ atĩ no okage agotera riũa mwena ũyũ na bado mwena ũrĩa wa mbere no tũkũiga tũtĩ atĩ bado enda gũikara kũu na ngĩgĩa ageni na hau nja exactly gũkũ nakuo nĩ tũgũthondeka tondũ gũkũ nĩkuo gũgũkorwo fence ĩkuma kũrĩa kana aca fence ĩkũgera o haha ũguo ĩikũrũke haha nyũmba-inĩ ĩthiĩ ithiũrũrũkie kĩoro ĩcoke ĩkĩrĩre haha riko-inĩ nĩgetha rĩu gũkũ ũguo rĩ nĩ tũkũrĩithia ngũkũ gũkũ ũguo nĩ tũkũrĩithia nginya ngũkũ tũmũtige mbici nĩguo harĩa ndĩrona twĩna itangi rĩrĩ nĩ itangi ũhoro wa itangi gũtithiĩte nginya riko tũthiĩte nginya riko twambĩrĩre riko kana twambĩrĩre itangi twambĩrĩre riko nĩ ũndũ wothe nĩguo rĩrĩ nĩrĩo riko ritũ nona nĩ riko ithaka mũno mũno makĩria kahana kanyũmba self contained rĩrĩ nĩ riko ritũ ũtheri wa twĩtĩkĩria nĩ tũkuona wega atĩ rĩ haha tũtiĩkĩrĩte kĩrĩa riko rĩrĩ rĩhana ũguo gũkũ ũguo nĩ tũgwĩkĩra shelf nĩ tondũ wa kũiga indo cia riko anyita ikombe thaburia cia kĩ riko rĩrĩ tũrakire riko modern anyita nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩkĩhana haha arabatara gwĩkĩra rũkũ rũmwe kana ngũ igĩrĩ hau aka irio cikahĩa akorwo arugĩte anyita na haha ũkorwo araruga ngima harĩa akarugĩra nyeni cikahĩa ciothe akagwo nĩ ũrona marima merĩ tũtigĩtie haha marima maya merĩ tũgũthondeka haha tũgwĩkĩra mĩbaibũ ya kwambata chimney-inĩ koguo ndogo ĩrĩa riumagĩra haha rĩ ĩrĩ haha rĩ ĩkambata ĩgathiĩ yumĩte koguo nyũmba itũ ndĩrĩkoragwo ĩna ndogo nanyita nĩkĩo tũrathondekire riko rĩu rĩa modern no nĩtwĩkĩrĩte nginya thitima no wakana twĩtaga kana no wiring ndĩrona it's done it's completely done na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega haha ũguo nĩ tũthondekete itangi rĩrĩ ngũhe ũhoro warĩo itangi rĩrĩ onarĩo no kũheo tũraheirwo no mũndũ rĩu ngata ici rĩ nwanyita igũithi kũrĩa ikũgũithia kũrĩa maĩ mauma haha nĩ tondũ gũkũ maĩ makĩrĩ matheru rĩ mariumaga rĩu harĩa makagwa itangi-inĩ nwanyita coke nĩ tũgwĩkĩra itangi kĩrĩa ta rĩu no gũtaha marĩtahaga maĩ na magathiĩ na mbere tondũ gũkũ nĩ kũrĩ thĩna wa maĩ no rĩu tũraugire itangi rĩrĩ tũkehoka Ngai twahingũra nyũmba mũrigo woka nĩ gũkaura mbura nene mũno ya kũihũria itangi rĩrĩa ndagathiĩ rũĩ kuma hau maĩ gũkũ matikaga tondũ itangi rĩa litangiri igĩrĩ maũndũ makorwo magĩrĩire Rori, ndiyo mawoni maku mwagĩthi mũgĩtũheaga mawoni ũrĩa tũrathianga ũgatwĩra mwanake ũyũ wĩra ũcio arutĩte mũrawona atĩa na ndiũ kana hihi he andũ ũngĩhe shout out hihi kũrĩa ũragũraga marangi nĩ mareheire advert kweri tũragũraga no tũkĩmenya appreciate nĩ magĩtwendeirie rangi mwega tũrendeirio nĩ Marjan Spain tũkoragio nĩ Marjan Janet na Bitu wa Maitha nĩ maratwendeirie rangi mwega mũno makĩria na he madam ũkoragwo harĩa Rũirũ akoragwo na hardware ĩtagwo Rũirũ hardware nĩwe ũratwendagĩria
ũratwendageria mabati nĩwe ũratwendageria mĩcumarĩ. indo icio Ĩ. na kwĩ rĩmwe nginya ta indo ndĩrathiaga akahe Wow. akanjĩra ndakũhe bagiti 6 Nĩguo. ta rĩu akanisupport okorwo nĩ ngata akandirĩria rĩmwe ingĩ akahe koguo nĩ aranyendagĩria wega tondũ nĩ abuatĩte ũhoro wa gũcenjia mĩtũrĩre Wow. and I really thank God. We thank God. Yes. In everything, we Nĩguo. thank God. Rĩu Amen. ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri. Nĩguo. Hihi no twandĩkĩre mawoni no ũkinye harĩa YouTube-inĩ ya Wanyoike. Nĩguo. Rĩrĩa hihi mũndũ wacemania na rũgano rũrũ rita rĩa mbere That is ndaronete. true. Mwĩtĩkĩre gũkinya hau mũfollow step by step muone Nĩguo. ũrĩa gathabarĩ gaka Nĩguo. gagĩkoretwo gagĩgĩthiĩ. Nĩguo. Na ndikana wĩna ciugo cia mũico ũngĩtwĩra tũkorwo tũkĩrĩkia. nguga atĩrĩrĩ kwĩ andũ mangĩũria kana tũgũtiga mũciĩ ũcio nĩ ndakwĩra ũguo Ĩ. tũtigũtiga mũciĩ ũyũ wĩ open ũguo nĩ tũretha mbeca Kũmonia, ĩ. no mathiũrũrũkie ũguo nĩ tũretha mbeca cia gwĩkĩra fence Ĩ. twĩkĩre fence ikore ithiũrũrũkĩirie Nĩguo. atĩ ona gũkũ ngũkũ ingĩhingũragĩrwo thĩiniĩ Citingiuma. citingiuma tũcoke twĩkĩre kĩhingo mwena wa rũgongo Ĩ. na mwena wa kĩanda Ĩ. tondũ gũkũ ũguo nĩ gũgũcoka kũrĩmwo rĩu mũgũnda ũkorwo wĩrigĩirie na kũu Ĩ. na mũciĩ Na mũciĩ wĩrigĩirie wĩrigĩirie. atĩ mũndũ ũrĩa ũraingĩra mũciĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩkaine nĩ aroka Nĩguo. kana mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũka Wow. yes Heana namba ya thimũ Wanyoike. namba yakwa ya thimũ kwĩ ni person ũngĩenda gũ support this project tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno tũtigĩtie nĩ 0799 36 75 89 ĩrutaga rĩtwa rĩa Samuel Mugure Samuel Mugure. na namba ĩyo nĩyo tũhũthĩrĩte Ĩ. na nĩ yakwa personal na Nĩ ndirĩ yaku namba ya- ĩngĩ Ĩ. nĩ yakwa kũrĩ nĩ kwĩ andũ maugaga tũtikahũthĩre namba citũ Ĩ. niĩ ĩyo nĩyo hũthagĩra na nĩyo hũthĩrĩte gwaka project ĩno tondũ nĩyo ĩtũmaga ũteithio Nĩguo. na Ngai nĩ atũteithĩtie tũkehokeka na tũkaruta wĩra ũcio Nĩguo, nĩguo. so ĩyo nĩyo namba yakwa Wow. na Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega na kwĩ mũndũ wothe ũgĩkorwo nĩ akinyĩte mũico mũrigo araikarĩte gũkũ for 23 years 23 years. atoĩ kana kwĩ mũndũ ũkamuma na njĩra atoĩ kana kwĩ mũndũ Ngai agatũma Ngai agĩtũhũthĩra kuma kũndũ ithuĩ tũtimũĩ niĩ ndimũĩ Nĩguo. actually niĩ ndiũĩ nginya itũra rĩrĩ tondũ gwitũ nĩ kĩnangobu Ngai agatũtũmire o ũguo koguo onawe ona ũngĩkorwo ũikarĩte hau ndũkanakue ngoro Nĩguo. mũthenya ũmwe Ngai nĩ agagũtũmĩra mũndũ ũtakamenya kũrĩa ũteithio ũkauma Nĩguo. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amen. Amen. No mũthenya ũmwe ũkĩaga. nĩguo Ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri nĩ thengiũ mũno nĩwe wathiĩ na mbere na kwĩrorera video ĩno njĩtagwo mũhewa wa maingĩ until the next time bye bye tunawapenda sana thank you